Ari muthenya wa keri wa gukungwira thigũkũ ya dini ya Gĩithĩramu ya Eid ul-Adha iria irambĩrĩirie muthenya wa ira, etĩkia ya dini ĩno no mathiĩte na mbere na kũgomana nĩguo kũhoya marĩ hamwe. Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Nasir na ũrĩa uma mahoya-inĩ maya nĩorĩtie etĩkia ya dini ĩno maririkane arĩa matehotete. Kuna mafungu yale ambayo kwamba unayapeleka kwa wale ambao kwamba wenye kuhitaji. Kwa hivyo huu ni wakati wa sote kuweza kuwa kitu kimoja na kusaidiana, na panapo majaliwa ina imani ya kwa mambo yataenda kunyoka. Muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya kũruta motaro ma dini ya Gĩithĩramu kũrĩ thirikari Kemnak niwe Sheikh Juma Ngao nĩokĩrĩire minista wa mbirarũ Aden Duale nĩ kĩrĩa ugĩte minista ũyũ akoretwo arĩ mũhĩnga harĩ gũkinyanĩria kwamũrwo kwa mũhunjia mũnene wa Gĩithĩramu kana niwe chief kadhi mwerũ gũkũ bũrũri-inĩ. Itangaze siku ya chief kadhi. Watu wale apply nafasi hii mmeshortlist watu 5. Lakini so far JC inakataa kutuambia interview za chief kadhi zitafanywa lini. Oho, Juma nĩorĩtie kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo ikinyanĩria wandĩkani wa arutani a mathomo ma dini ma Gĩithĩramu mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ. Tuzingatie masala ya kuweka amani ya nchi. Amani ni kitu muhimu sana. Ni wajibu wa Waislamu Kenya kuzingatia mambo ya amani ili nchi yetu iweze kustawi. Eid Mubarak, na kila mmoja atakayechinja asaidiane na jirani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Allahu Akbar.